Kristo ngatho na tumwire ni wega na ni agirire nigetha tuingire thiini wa kiugo kiria turathie nakio na mbere na tafarire turathie nayo na mbere nayo ni thina wa muro ritwa ria Ngai rirogocwo reke tuhoe arahura andu aiganona haria hothe mari marahure mere riu ni twaingira thiini wa kanitha wa Njata TV rucini twire Ngai witu ni wega amu utugi wake ni wa tene na tene reke tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni tugugutia muno kuma kihumo-ini kia ngoro citu ni tugukwira ni wega na ni tugukwira ni wagirire Jehova Ngai amu muthenya ukinyanagiria uria ungi Jehova Ngai no ni ati ni utureithagia no gatugitira no gatumenyerera na ni urekaga tukinyanirie turi na thau na turi na wega waku Ngai we ni otuhingagira mauru Jehova Ngai we ni omenyagirira maguru maitu kuria megukinya we Jehova Ngai we uturaga uyuritwo ni tha ni otugitagira kuri mauru ma mithemba yothe na ni otugitirita gwata rucini rwa umuthi Jehova tukinyanirie umuthi umenyete Jehova tukinyanirie umuthi wendete onaguo bururi witu ukinyanirie umuthi wina mubango mwega iguru riaguo awa ni twagucokeria ngatho ni twakwira ni wega Jehova amukira ngumo amukira ugoci Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Jehova Ngai we uturaga muoyo githaria meciria maitu githaria ngoro citu thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu nigetha twamukire teithio ria umanaga na kuriwe nigetha roho waku agie hamwe na ithui hamwe na mwiroreri wa Njata TV haria hothe ararahukira Mwathani tiririra ngoro eno yuritwo ni hinya tiririra ngoro eno yuritwo ni thayu tiririra ngoro eno yakorwo na maundu tuko Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu wina hinya wa kumihe kirigiriro wina hinya wa kumihe uhotani ni tondu hinya na uhoti na uthamakire moko-ini maku na ku thiini wa studio na Mwathani ndaria wega waku Jehova Ngai mutura muoyo tuharurukiria riri waku Mwathani tuharurukiria wega waku Jehova Ngai onaguo roho waku ni age hamwe na ithui kiria kingituumiriria na kiumiriria mwiroreri wa Njata TV githiini waku tuhithuririe kuhitukira roho waku Mwathani naguo uru wothe kiriria gutuhingira ari thiini wa bururi Mwathani ari thiini wa matura maria tuikaraga ari thiini wa micii iria tukoragwo nayo hinga no rugamie mauru mothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na undu wa gwitikirika ni we Ngai no igire kiria getha tugakiriria kuhingithia guku thi Mwathani na ni ukahinga uri iguru thank you ni tondu wa kiugo kiu Mwathani kiria getha tukohorithia guku thi ithe witu na ni ukohora uri iguru muthamaki twahingithia uru wothe na kuria thugundagirwo na kuria bangagirwo na kuria ukagira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu naguo wega waku Mwathani na thayu irio rehagira aria makwendete na aria makuhoete tukinyiriria Jehova thiini wa kaunti citu ciothe tukinyiriria thiini wa mawira maitu mothe Mwathani tukinyiriria thiini wa micii itu tukiumagara Jehova thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu thank you Jehova ni tondu wa muthenya ucio wetagwo umuthi turakunengera kiambiriria turaiga gitagati moko-ini maku ni turakwihoka kirikiriro Jehova turakwihoka riumagarukiro turakwihoka nginya ihundukiro ati wi hamwe na ithui turi makiria matoria thank you ni tondu wa wega waku Ngai na shogumo nogo cigucokerere tukianjiriria Jehova tabarire no kiugo kia umuthi rekereria wega waku na riri waku na gwitikirika na kuyukika riu ningi Jehova Ngai hinya waku uruta wira kuria nyamaruragira andu aku ni tondu wa hinya wa kiugo giaku anjiriria kunyamarura muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na tofatabarire no Mwathani ona iria ciothe ikurumirira ngumo no goci na gitoiro gucokerera rathima Njata TV rathima Njata FM rathima ndungata ici ciroka gukira tene akina enduru nigetha tugomithania miaria na mbica ikinyerera mwiroreri wa Njata TV rucini rwa umuthi awa kurogia na wega waku kurogia na thayu waku ritwa riaku rirogocwo na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen amen. Thank you Ngai tu arokurathima na Ngai tu arokiriria gwika ngoro yaku wega ni tondu utugi wake ni wa tene na tene andu a Ngai tutituraga tondu wa gwitwo ithe wa ucio witagwo na nduturaga tondu wa gwitwo nyina wa ucio witagwo no ni uturaga ndungata ya Ngai nigetha tu ugocithagie Ngai na nigetha wambararagia na unenehagie Ngai Ngai munene wa mbira iguru na thi
Ngai wambire irima ici tuonaga na kiumba mai ma tuonaga na maweru ma tuonaga no ni ati ndombire horo wa kwigoca agigutigeria na akindigeria nie ndi muoyo na agigutigeria we wi muoyo nigetha tu umugocage na niho Daudi augire thiini wa ibuku ria Thaburi 150 ati kiumbe giothe kiri muoyo nikigoce Jehova. Uguo twarora irima-ini tukagoca Ngai, twarora weru-ini tukagoca Ngai, twarora maundu na ubi uria wothe Jehova Ngai ombite, ugetigira Ngai munene, ugetigira Ngai wa magegania, ugetigira Ngai ukuhete muoyo ihinda riri nigetha tu umugoce, nigetha tu umwambararie gutangikihingurira ngoro yaku wira Mwathani rekereria wega ucio waku utonya thiini wa ngoro yakwa, rekereria wega ucio waku Ngai ugie hamwe nani, ikira kanua gakwa rwimbo rweru, ikira kanua gakwa roho waku, ikira ngoro yakwa roho waku ngugocage toria wendaga. Amu matuko maria mothe tuhetwo guku thi ti maitu ni kugairwo tugayagairwo ni Jehova Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tafarira ira turathie nayo ni thina wa wamuro, na andu aingi manakorwo mamuritwo na maundu matiganite no managa kwimenya na managa gwitaukwo, na thina wa wamuro no waga gutaukwo wi munini na maundu maria mothe okugerera. No kirikiriro mundu ni aroka ni acoka kumenya maundu ma mothe ndagerete, maundu ma mothe ndamonete nigetha ngatuika giki Ngai anduite. Tondu ndukarikireria toria thu ciendaga no waikara hari Ngai ucio mwene hinya, ucio mwene uhoti, gutikumakania ukugera njira iriku, tondu tutingigerio njira imwe mundu wa Ngai. We no ugerio eno na nie ngerio eno engi na kio rio ngegerio iri engi, no ni gukorwo kwina wamuro within wa mundu wa Ngai. No kirikiriro kia mundu wa Ngai ni kirikagirira na uhotani munene, na niho Mandiko magate ona kuiko kianjiriria giaku kiari kinini ri kirikiro giaku ni gakona uthageu munene kana na warie munene ni tondu wa njira iria Jehova Ngai ageragia andu aria ayamurire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na niho turathomire thiini wa ibuku ria kiambiriria na turona mahinda maria Jusufu areragwo, na hendiria areragwo ndetaukagwo na ndemenyaga, no ni kuri na iroto ciokaga akarota iroto na mũrũ wa nyina matirarota, agatogurirwo iroto na kera mũrũ wa nyina na makamoria kaĩ tũgagĩkũinamirĩra, kaĩ tũgagĩka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ maragerio na iroto no matimenyaga nĩ Ngai ũranjia kũmathagathaga na metekire orote na gũikara harĩ Ngai nigetha Jehova Ngai akĩrĩrie gũthiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andu ni mageragio njira nyingi, Ngai ni ageragia njira nyingi agitucaria na nigetha kigo kihinge. Ni nie ndamucaririe kana ni nie ndamwethire kana ni nie ndamucaririe no tinyu mwanjaririe. Uguo Mwathani anjirie gutucaria ona tutari twetaukwo, ona tutari twemenya. No ni atiriri hindi ria undu wakinyana niguo mundu amenyaga nikio ndonaga undu muna, nikio ndageragira undu muna. No hindi o mundu aragera thiini wa undu ucio ni akoragwo na ruo runene muno, ni akoragwo na thina munene muno, ni akoragwo akiuria ngoimirira ku. No niguo weru uria mundu ageragia mundu mwamure nigetha akamukinyia na nigetha muturire-ini wake Jehova Ngai ature ambararagio na anenehagio. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na nikio twara tugathie na mbere na kiugo gigaturuta undu muna, tugathie na mbere na tabarire igaturekereria na igaturuta undu muna. Tondu rekei ndimwire andu a Ngai na nigukwira na nguririkania mundu wa Ngai, andu ni aingi ahonoku na ni tuhonokete na ni twitikitie Ngai. No thiini wa uhonokio mundu wa Ngai ni kuri na mawamuro ngurani, na roho wa Ngai atuteithia kumenya atiriri thiini wa department ino ya uhonokio ni ndi haku thiini ndi wa mwena uriku ungitaukwo na umenya mwena waku na haria wagire. Hau no mundu athiaga akigomanaga na kirathimo giake. Amune twagerire njira nditu o ta iria ciagerirwo ni Jusufu, ona gutuika tutingikinyaniria ta cia Jusufu. No ni atiriri kirikiriro ni turi na uira ati Jehova Ngai ni ekaga. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na niho turonire ati Jusufu ni ageririo mathina maingi, na hindi roho wa Ngai athia na mbere kumwiguuriria kuri andu athia na mbere kumeneka, kuri andu athia na mbere guthurika. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na niho turonire thiini ibuku ria kiambiriria 37 kiambiriria ni 37 humburia
thengio tondu we waya yaku hare iguru Ngai akurathime we wandikaga na uratwana kiugo giki na nige gututeithia na nigiteithitie andu aingi na Ngai amurathime ni ura murathime munyandikire message cia guteithika Ngai twarogocwo turakinyirie muraini wa 21 na nĩ here hakinyire atiriri na Kerubani aigua uhoro ucio akimuhonokia hari atakejokere muraini wa 19 magĩkĩranĩria makiuga atiriri onai munene wa iroto nĩ agĩũkire rĩu rĩ kĩrekei tũmũrage tũmũikie irima-inĩ rĩmwe rĩa maĩ maya tukoiga atiriri nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte tũgakĩona ũrĩa iroto ciake igakinyanĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ harĩ Daudi handũ andĩkire kuga ndĩmaragĩria wega no makenda mbara tondũ thĩinĩ wa Jusufu ndarĩ na ũru ndarĩ na maũndũ mangĩ akoragwo agĩciria mũrũ wa nyina maũru no nao makoragwo makĩmwendera mbara no nĩ kũgoca Ngai tũrawĩciragia ũru no we ndũkaneciranie ũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra kiugo kĩa Ngai ameciragia mũrũ wa nyina wega ona arathi kũmangetia tondũ ithe nĩ amũtũmire no makĩmuonera haraihu na nĩ hotoronire werũ-inĩ no mũndũ werũ-inĩ nĩ onagwo nĩ thũ nyingĩ mũndũ werũ-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩmũhumbĩrĩte nĩ onekagĩra kũraihu ũguo nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ makĩmuonera haraya thũ yaku no yonera kĩrathimo gĩaku haraya mũno ũrĩrĩ ciana ciaku ciĩ nini ikona ciana ici nĩ igathoma ciana ici cikaheo ũgĩ tondu thũ nĩyonagĩra kĩrathimo kĩa mũndũ kũraihu no harĩ ũndũ ũmwe ndenda wĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ngĩona kĩrathimo gĩaku ndĩkoragwo ĩna hinya wa gũkĩhutia tondũ kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo gĩcirĩtwo nĩ hinya na ũnene na kĩirigĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai o nginya hĩndĩ ĩrĩa gĩgakinyanĩra gũtarĩ ũngĩgĩtumũra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũngĩtia mũrigo kũrĩa ĩtagio Caina na kũrĩa kũngĩ na ũkĩandĩkĩtwo rĩmbo ciaku na maũndũ maku mothe nĩ atĩ mũrigo ũcio nĩ wa bata na nĩ ũhĩtũkagĩra moko-inĩ maingĩ no gũtirĩ ũngĩtumũra gũtirĩ ũngĩhutia tondũ tio ene mũrigo ona angĩkorwo nĩo akui mũrigo nginya makũrehe harĩa ũrĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo guo taguo ndungata ya Ngai kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhutia thũ nĩ nyingĩ arĩa macikĩriragĩria nĩ aingĩ no nĩ kũrĩ watho umaga harĩ Ngai wa gwĩkaria kĩrathimo kĩa mũndũ o nginya gĩgakinyanĩra mwene kĩrathimo angĩaga gwĩthũkia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na Kerubani aigua ũhoro ũcio akĩmũhonokia harĩ moko mao akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtigai kũmũruta muoyo nĩ hotoronire roho wa Rubeni nĩ atĩ akiuga ũguo oigaga rĩ na kũu ngoro-inĩ kũrĩa Ngai aroraga rĩ endaga kũhonokia Jusufu na nĩkĩo aramera nĩ tũtigai kũmũraga nĩ tũmũikie irima-inĩ tondũ nĩ amenya mamũraga nĩ atĩ ndakona hĩndĩ ĩngĩ ya kũmũhonokia no mamũikie irima nĩ arĩ na mũbango wa gũka na amwe na nĩguo kiugo kĩroiga ningĩ Rubeni rĩ akĩmera atĩrĩrĩ tigai gũita thakame mũikie irima-inĩ rĩrĩ rĩ haha werũ-inĩ no ti wega mũmũhutie na moko manyu nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie amũrute moko-inĩ mao amũcokie wa ithe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo Ngai kĩroiga augire ũguo nĩgetha amũhonokie amũrute moko-inĩ ma ithe ũguo mũbango wa Rubeni warĩ wa kũhonokia mũrũ wa nyina kũrĩ kana wa kũhonokia mũrũ a ithe kũrĩ mũrũ wa nyina rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na aiga ũguo nĩgetha acoke amũrute amũtware nginya kũrĩ ithe nĩ wega rĩrĩa yothe gũtũrwo thugundagĩrwo rĩrĩa yothe gũtũrwo bangagĩrwo rĩrĩa yothe gũtũrwo athagĩrio maũndũ marĩa wathagĩrĩrio menyaga wega atĩ ndungata ya Ngai wehoka Ngai hatikaga Rubeni haleluya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo hatikaga Rubeni ũrĩa ũkaga gũkwarĩrĩria hitho-inĩ ũrĩa akoragwo atũmĩtwo nĩ roho wa Ngai ũrĩa akoragwo athĩrĩirio nĩgetha ũhonoke tondũ ndũrĩ wa gũthirĩra harĩa thũ ciendaga ũgathirĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ amũikie na mũraini wa
23 ukaiga atiriri na gwikinya atiriri ati Yusufu akinyita na gwikinya atiriri ati Yusufu akinya hari ario a ithe magikimwaura kanjo wake na kanjo ucio wa rangi wa mithemba mingi ucio ehumbite. Andu maturaga mauraga mundu riri, andu maturaga mauraga mundu wega wa Ngai tondu monaga wega wa Ngai tawari nguo-ini. No maitho-ini ma mundu, maitho-ini ma andu aya kana maitho-ini ma andu ndirona ta kwaruta naguo uria igongona ria Yusufu riari mbere ya Ngai, uria riri wa Ngai na ngoro ya Yusufu ria yathakarite. Ningwihoka ati ni yathakarite gukira kanjo yake, na gutire mundu wari na kanjo teo thiini wa muru wa nyina. Ni wega kugia na ngoro ya kuikaraga ikenetie Ngai, ni wega kugia na ngoro thaka maitho-ini ma Ngai thengia maitho-ini ma andu, ona maitho-ini ma andu, ona maitho-ini ma Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Magikimunyita makimuikia irimaine nario irima riu riari itheri ritiari mai thiini. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kio kia Ngai kiraiga atiriri nario irima riu riari itheri ritiari na mai thiini. Amen. Ugo hindi ya mamuikagia ri meciragia ni guthira rathirira kuu mai-ini, meciragia ni gukwe gukwira kuu mai-ini. No kiugo kia Ngai kiiga hindi yo aikagio mai ni mahuite thiini wa irima. Undu wa Ngai haria hothe urikio tiga kumaka, gia na thayu, gia na hinya, no ni ati hena ihonokero. Amen. Na magikara thi maria irio magitira maitho magicuthiriria makiona Aishumaeli gikundi. Ndungata ya Ngai magikara thi maria irio ici ciarehwo nu, irio ici ciarehwo ni Yusufu. Yusufu ya hindi yo mararia ni mamuikirie irima. Ngai arotuteithia, Ngai arotuiguira tha, Ngai aroturirikana, Ngai arotukinyiria ngoro ya Yusufu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No ni atiriri ona meketwo guothe ri magikara thi magikara thi maria irio magigitira maitho magicuthiriria makiona Aishumaeli gikundi magithie rugendo moimite Gileadi mari na ngamira ciao ikuite mahuti maria manungaga wega na ufani na uki wa ngoma wetagwo mane magicikurukia macitware Misiri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ngai nioka kuringithania maundu tondu nduri wa guthirira hau Saitani anenda, nduri wa guthirira hau Saitani anakubangira, nduri wa guthirira hau thu egukinyagia muthia ikaira riu rekerie no nyue tondu moigire riu reke turie, riu reke tuikare thi turie tondu ucio haria twamuikia na irima riu rikoragwo na mai. Gwiciria andu ane mari na uira atendiria kwira irima riu niria iyuraga na makona uyuriru wario. Gwiciria ne mari na uira hine mathia kunyuithia mohio mao thiini wa irima riu. Ugo makimuikia ne mari na kirigiriro kiega ati mundu ucio ndangitura, no ni kuri na Jehova Ngai ro turaga muhio. Marekia gwika uguo magirikia gukinya hau mamukinyitie magikara thi kuria na kunyua nigetha merore na mone guthira kwa Yusufu. No kahinda ro kauri gwiko kwari na andu maroneka oro hau mokite na ni aria maguraga ngombo. Kiuga thi na mbere kiuga atiriri Juda agikiuria ario aithe atiriri hakire kiguni kiriku tungiuraga muru wa ithe witu tungira muru wa ithe witu tuhithe uhoro wa thakame yake iria tuitite ukai tumwedia Aishumaeli aya tumwenderie Aishumaeli aya tutige kumuhutia na moko maitu ni undu ni muru wa ithe witu na turi amuthirimo umwe nake nao ario aithe maki muigua. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri gatagati ka uru wothe, gatagati ka maundu maria tubangagirwo ni tuona mundu ungi nake uretwo Juda. Juda ena mufango wa kuhonokia Yusufu. Juda ena roho wa Ngai. Nukuririkana muhirega wa Juda. No ni atiriri arikia kwaria kiugo kiuri ngoro cia andu aya ngiri ikimuigua na ikinyita uhoro ucio na ikiona ni kwagirire. No ni atiriri ndungata ya Ngai magikoguo wothe Yusufu
no erekeirie hari Ngai wake. Jusufu no aragweta Ngai wake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na hau mari hagikitũkĩra Amidiani awonjorithia makĩmũgucia makĩmũruta irima makĩmwendia cekeri 20 cia fedha harĩ Aismaeli acio, nao andũ acio magĩthiĩ na Jusufu makĩmũkinyia Misiri. Amen, hallelujah. Thengio nĩ tondũ ũndũ wa mbere Jusufu nĩ ahonoka gwĩ gĩkuũ, na gĩkuũ nĩ gĩkũmũng'etheire, no tondũ ndũngĩhota kũraga wa mũro na mundu mwamure ndakuaga wa muno wake utakinyanĩire, magĩkĩmũgucia o ene o mamuikitie no matiamenyaga maundu maya mareka gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nĩ mahinda maigana wanathinĩkanio mũndũ wa Ngai, tigaga kũrwo nĩ hinya, tigaga kũrwo nĩ thayũ. Nĩ mahinda maigana wanatiganĩrio, tigaga kũrwo nĩ hinya, tigaga kũrwo nĩ thayũ. Nĩ kũrĩ na Ngai, nĩ kũrĩ na Ngai, nĩ kũrĩ na Ngai, na nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Makĩoya magĩkĩmwendia, na hĩndĩ ya mamwendirie Misiri hatiarĩ na nganja. Wĩkũrĩkia gũthogorwo rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ no gwathĩkĩra kugwa thogorwo. Na gĩkĩoyo na gĩgĩikũrũkio Misiri. Noguo nĩguo Jusufu aikũrũkire Misiri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nake Rubeni acoka irima no makĩmwendia rĩ, Rubeni kũroneka ta atarĩ ho. Nake Rubeni acoka irima-inĩ rĩ, agĩkĩona atĩ Jusufu ndarĩ irima-inĩ, agĩtembũranga nguo ciake. Ruo rwa ngoro rũkĩmũnyita, kĩeha gĩkĩmũnyita, tondũ matanya ma ngoro yake marĩ ma kũhonokia Jusufu. Na nĩ acoka harĩa meria mamũikirie nĩgetha rĩu athiĩ akamũhonokie. Nĩ akora ndarĩ ho, agĩtembũranga nguo yake. Ngoro ĩkĩũrwo nĩ hinya, ngoro ĩkĩũrwo nĩ thayũ. Gĩaga na ngoro ya gũtũria muoyo, gĩa na ngoro ya kũhonokia, gĩa na ngoro ya thayũ, gĩa na ngoro ya kwenda kuona mũndũ agĩtũra muoyo. Ndũkarathimwo, ciana ciaku nĩ ikarathimwo nĩ tondũ wa ngoro ĩyo. Thengie ngoro cia ũiru, thengie ngoro ĩrekio nĩ ũguo, ĩrekie kinye hau, ĩreke macio mothe nĩ ma Ngai. Nĩkĩo Paulo oigire ũhoro wa kũrĩhanĩria. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutagwo nĩ tabarĩra ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo nĩ wa Mwathani Ngai witũ. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Amen. Agĩtembũranga nguo ciake, agĩcoka harĩ ariũ a ithe akĩmera atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa ndarĩ ho. Ikanona kĩmako kĩmakĩtwo nĩ Rubeni, mwana ũrĩa tũikirie irima-inĩ ndarĩ ho. Kwanza ndaramwĩta ũguo mamwĩtaga rĩu auga mwana ndarĩ ho, tondũ nĩ amwendete. Na kũu thĩinĩ wake ndarĩ arathekia ngoro ya Jusufu, na kũu thĩinĩ wake no araigua kwĩna ihonokero rĩa Jusufu. Nĩ andũ aigana wanahonokia mũndũ wa Ngai, nĩ andũ aigana wanakorwo ho makĩarĩrĩrwo, nĩ andũ aigana wanakorwo ho magĩcambio, nĩ andũ aigana wanakorwo ho magĩthugundĩrwo kĩama-inĩ kĩu kĩanyu gĩa atumia, kĩama-inĩ kĩu kĩanyu gĩa athuri, nĩ aigana wanakorwo ho magĩthugundĩrwo, ũkĩgĩa na ngoro ya kũhonokia, ũkĩgĩa na ngoro ya gũtũria. Nĩ aigana wanahonokia, ũiguĩte nĩ kũingatwo maraingatwo kũgĩa, reke kĩingatwo, reke mathiĩ, maũndũ marĩa wĩkanaga no mogeku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na niĩ rĩ, ndarĩ ho, na niĩ rĩ ngũkĩgera kũ. Nĩguo Rubeni aroria, ngũkĩgera kũ. Magĩkĩoya kanjũ wa Jusufu, magĩthĩnja thenge, makĩũtukania, makĩũtobokia thakame-inĩ, nayo magĩgĩtwarithia kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ, makĩũhihĩra ithe wao, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kanjũ ũyũ nĩ ũkuona, kanjũ ũyũ ũkuona rĩ, kanjũ wa mĩthemba mĩingĩ, magĩkĩũhihĩrĩra ithe wao, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kanjũ ũyũ rĩ, nĩ kuona twawona. Rĩu rĩ, ta no kĩmenya kana nĩguo kanjũ wa mũrũguo kana tiguo. Onei ũrĩa ũhinga
ukoragwo uhana urataukwo ni haingirire otho na ni haingiro hinga gutire kindu kiuru mundu wa Ngai tondu no hinga hindi ria ciakuana tondu moya kanjo ni maramenya kuria mendia Jusufu ni maramenya maundu maria mothe mekite Jusufu Ngai arotuteithia ni macoka moya kanjo yake ni mameikia thakame-ini ya mburi iyo magithijite ni macoka moya kanjo wake ni mamutwarira ithe maiyuritwo ni uhinga na mengoro emwe na mathie moria ithe atiriri kanjo uyu uri ni ukona tora umenya ni uria wa Jusufu kana tiguo na nio mamenya kuria maikitie Jusufu uguo niguo andu aingi matuko maya mahana Ngai arotuteithia mundu ni aramenya uria wothe athugundite mundu ni aramenya uria wothe mabangite no ndangiuka gukwira no ndangiuka gukumburira maitho make mageterera ngoro yake egeterera kurwaga gutwika guo thiini witu na ukothini wa tabarira ya kiugo kia umuthi warute kondu tondu ni tuhonokete na nyumba-ini cia Ngai twikuo no kwi maundu maraturia na guku thiini kwi maundu maragiria tumiranie ngoro na Ngai kwi maundu makuthu ni wega riu mwathani Jehova Ngai urotuteithia tondu ihinda riria turi tondu wa matuko maria turi tondu wa mothamaki maria marathamaka magitwarira ithe kanjo makimenyaga kuria mende maigite Jusufu na kama kamwira tarara wega no na maramutamburukiria wega na keithe arora ri ithe kuga ati tatiga tuigue na ka Jusufu akimenya akiuga aha na ka Jakubu akiumenya akiuga atiriri titheru niguo kanjo wa muru wakwa amen titheru niguo kanjo wa muru wakwa no ayothe makiwithania mengoro emwe utiri ukoimbura no nya atiriri wenjera iria Jehova Ngai ageraga no marikanire thu no irikanire andu no mafange no wihoke Jehova Ngai iro turaga muoyo uga amen wenjera iria Ngai ageraga itageragwo ni mundu itageragwo ni mauge ma thino Ngai arogocwo aya Jakubu agitemburaga guo isiake akihotora Tama wa Ikonia Johero agikio agikirira murio matuko maingi amen ithi akinyirwo ni ndumiriri ino kiriro giki maithori maya akirira mbere ya Ngai na ningwenda kurutana hanini uhoro wa maithori maya Jakubu ariraga maithori maruo rwa murio ugwaririria atari undu ngiatigiirie ariraga atari undu ngiatigitie ngoro-ini yake akirira na maruo rwa muciari akirira na ni tondu wa mwana endete akirira ni tondu wa mwana ari na mwihoko nake na riu ni akirike ni gwakinya muthia ni ngugoca Ngai maya mari maithori maruo maria makinyaga mbere ya Ngai tondu kuri maithori maita maingi maithori na bemwe ungihura mwana arire maithori hatire handu mathiaga maithori kwanza ni gukenia makenagia Ngai tondu ni maguthondeka muturire wa mwana uyu no ngiaga kumuhura ri kumuriria hindi ona ruthanju ni agakuriria thutha-ini na njira ino kana iri ingi na kurwa gutwika uguo thiini waku ritwa ria Ngai rirogocwo uguo maithori macio tuhuraga mwana akarira macio ni mega na macio ni gikeno mbere ya Ngai nigetha mwana uyu ndakanarire kana kuririe thutha-ini ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri maithori mau ni maithori namba emwe ni kuri maithori namba igiri no tunya mundu kindu na hinya maithori makiririre na ku ngoro-ini karia meraga mundu kanyakanyanga katia magacoka magwika giko maithori mau mundu ariraga mabataga nginya mbere ya Ngai na muthenya ni mabangagwo riria magoka kurihirio ihinda ria mo ria kinya Jehova Ngai arogocwo tondu mundu ariraga atari no ndungi atari na kirigiro kingi maithori makambata mbere ya Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo maithori turiraga ni tondu wa maundu maria matukoraga maithori turiraga ni tondu wa maruo na nduri kundu rithio guthitanga nduri undu ngika nduri kundu ngitwara mundu ni akuhotire ni agwikire atia na ni wina mapiu mbere ya Ngai na mbere ya ngoro yaku thiini waku kiria uratuinokana ni giaku Ngai nyamba ni maithori macio na kaigarita icio iguru nigetha goka gucirihiria maithori namba ithatu
maria turiraga riria twatigwa ni aria turendete na ne watho kuririra mundu ni tondu wanyu no ni kumurerera tondu Israeli ndwena mundu ariragirwo matuku 30 uguo ni kuri maithori turiraga tondu wa gutigwo ti kwega ta kugia. Amen. Mathani arogocwo tutikire na maithori maita matatu no mothe ri Jehova Ngai arotuhingira na tuhotanire kurimo ritwa ria Ngai rirogocwo na wega wa Ngai. Uguo maithori maya Jakubu aririre ariraga akirira mwana wake naruo akirira mwana wake na kieha tondu kanjo ino nirarehe uira muiganu mwana wake ni muria ni nyamu njuru no ni atiriri maithori maya ri ni uhinga kuria murwa nyina na Jusufu tondu ne maramenya kiria mekire Jusufu no ithi ararira o mbere ya Ngai gutire kindu kihotaga Ngai ta mundu akiririra o mbere ya Ngai nake Ngai ni akinyagio teithio ritwa ria Ngai rirogocwo kio ya thina mbeko igatiriri nao ario ake othe na airetu ake othe magiokera mamukirie maithori no akirega gukirio akiuga atiriri Hasani gutura ndiona maithori o nginya riria ngathikwo numirire muru wakwa o kuu kwa ngoma ithe agikimuririra ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo ona tondu ithe maramwira baba tiga kurira tondu ni maramenya hitho na wara no hinga uria mari naguo na keithia kiuga pana gutura ndiraga ndimbere ya Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo. No kwako no kuro thiini waku waga kugeka mundu kiundu kiria gitumaga aririkana kiria gitumaga akarira agashaya mbere ya Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo. Tuthii na mbere ni tondu worutani uyu twinaguo thiini wa ibuku ria kiambiriria 39 na riri Jusufu agikurukio agikinyio Misiri ucio Jusufu ni torona wega ati ni akinya na Jusufu we Misiri na Potifaru mu Misiri umwe wa Firauni uria wehokeirwo wira wa nyumba yake na agatuo munene wa athigari akaragira korokoro akimugura hari Aismaeli acio mamuikurukitie kuo na riri Jehova ari hamwe na Jusufu na maundu maria ekaga makagacira agitura o kou nyumba ya mu Misiri ucio mwathi wake ritwa ria Ngai rirogocwo. Tuona mwanake ni endio mwanake ni agurika wega na arikia kugurika hena hitho mwe ndirenda wone ona Ngai uria Ngai arumagirira mundu mwamure omwendie ku Ngai ario hamwe nake mundu uri ndari kuri andu wao mundu uri ndari bururi wao mundu ndari kuri aciari no ni atiriri ha undu mwe ndirenda ndungata cia Ngai tugie naguo undu wothe Jusufu ekagari no agagirira no kagacira tondu Ngai wake ndamutigira kuri ya murwa nyina. Ngai wa Jusufu ni Ngai utwaranaga na Jusufu ndamutigira kuri kuria bururi wao. Ngai wa Jusufu atwaranire hamwe nake amukira ndomireri ya Jehova Ngai. Ngai waku arotura atwaranaga hamwe nawe. Ngai waku ndahoya umuthi Ngai waku arotura aikurukanagia nawe ono ngiaikurukio Misiri no ngiaikara Misiri agaikarania nawe nigetha ungikana uma Misiri no kima Misiri ukoima utongoretio ni gicoka kia Ngai waku. Uguo ni ta kuga atia hinya na unene wa Ngai waku ega kumenya Ngai waku wega. Jusufu akimenya Ngai wake ritwa ria Ngai rirogocwo. O ore wa mwaragiria na iroto o ore watumaga akome utuku akarota agitaukwo ni Ngai wake wega akiendio na Ngai wake akigurwo ni Potifaru na Ngai wake. Thengiũ ni tondu andu othe mamwendagia he kindu matendagia kiari thiini wa Jusufu. Ngai ndakareka kiu gi thiini waku kihutio ni mamwendie ni mamuthogore ni magucambie ni makumene ni magukirire no kiria gi thiini waku gekirirwo ni Ngai kiu gitiri mundu ungihutia. Amen. Thank you. Ngai agithina mariko magathina mbere kuga atiriri
Nduri oragania ni atiriri na riri Jehova ari hamwe. Amen. Kiu ni kiugo kiranyumiriria, kiu ni kiugo kirakumiriria. Jehova rogi hamwe nawe. Tondu muthi ti Jusufu uratwarwo, ti Jusufu wi guku, no ni atiriri Ngai uyu atwaranite na Jusufu. Ngai uyu wari oho, Ngai uyu wari ona hinya, Ngai uyu wari ona ohoti. Iyo muthiri ungitikira ri, we uraigua kiugo gikiri, we kiragukinyirira ri, uikare na Ngai waku. Tondu mandiko maiga atiriri ninge tondu mandiko maiga atiriri na riri Jehova ari hamwe na Jusufu. Ngai akorwo hamwe nawe maundu maria mekikaga na maundu maria ekaga ri makagacira. Agigitura o kou nyumba ya Mumisiri ucio mwathi wake. Ngai agia hamwe nawe, ng'ombe yaku ikagacira. Ngai agia hamwe nawe, haria guoko gwaku kwahitukira oguo. Thengiu ndungata cia Ngai. Na thengiu nyina wa Mwangi wi kuria Kirere uranjira wi mitambo-ini ati haria guoko gwaku kwahitukira oguo Jehova Ngai agatuma kugacire. Undu wothe weka na guoko gwaku Jehova Ngai agatuma kwagirire, tondu Jehova hamwe nawe. Gutiri undu mwega thini wa andu a Ngai ta Jehova angikorwo ari hamwe nawe. Hallelujah. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thengiu Ngai akurathime. Amen. Uguo ndotheka nukagacira. Ninge mwathani wake akiona ati Jehova hamwe na Jusufu. Amen. Thengiu ni tondu wa kiugo kia Ngai. Aria ni mamwendirie, aria ni magire Ngai wa Jusufu, na Jusufu ni endio, na Jusufu ni akinya Misiri. No duothe Jusufu areka ni wagacagira, no hithwe ngiri mwathi uyu wa mugurire ri, muthigari uyu munene wa thigari uyu wa mugurire ri, arora akiona Ngai wa Jusufu hamwe nake. Hallelujah. Ate Jehova hamwe na Jusufu, na ate Jehova ni atumaga maundu mothe maria ekaga magacire. Ino hithwe ngi andu a Ngai, kuri andu matathiririo kuona wega waku, kuri andu matathiririo kuona uguo wikaga, tondu ni makumenire no ngimena kindu ndungiona wega wakio. Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi. Ungithura mundu ona igwa kiaria mucamanio-ini ndungihugura ni tondu ndwathiriirio. No ni atiriri oku kuri matathiririo kuona wega wa mundu, kuri makoragwo mathuritwo na mamuritwo nigetha maone wega wa mundu. Uguo akinya kuria gutari andu ao, akinya bururi wa ugeni, ona aria mamwandikite na munenera wa mwandikite arora akiona Ngai wa Jusufu hamwe nake. Ndahoya rucini rwa umuthi Jehova Ngai aroge hamwe nawe. Ngai wonekanaga, toguo Ngai onekanaga kwa Jusufu, kwa Patifaru ati niguo, yes. Toguo Ngai wa Jusufu onekanire kwa Patifaru. Uguo niguo ndahoya ngoro yaku, mundu wa Ngai ikarotai na uru na mundu ikarote guthugundanira uru. Matuku maria turi ni matuku ma guikara wenyitire Ngai, amwenyitira maundu maria mari thino, amwenyitira maundu maria marathie na mbere. Ngoro yaku guikaretwo gugikite na maundu ma thino, uguturuthiaga guku na guku na guku, no reke ihinda rigane riria ritigarite ndungata ya Ngai rikorwo riu ni riaku na Ngai, tondu no Ngai urituma ugaci, no Ngai urituma ukinyanire, no Ngai urituma utorie. Teke tukinya ukenda nigetha tuingire thiini wa message na 0721 5788 ni watuma message yaku ni tukumiona na Ngai arokurathima. 0721 578887 ndumiriri nguhi turikiririe. Jusufu mandiko magathi na mbere makaiga atiriri Jusufu agiyetekireka ne Patifaru akimutungatira nake Patifaru akimutua murori wa nyumba yake. Amen. Mundu murathime ne murathime, mundu murathime ne murathime. Jusufu agiyetekireka ne Patifaru nake akinya kou munene no munene ario kirathi ario nathari. Hallelujah. Ario secondary aigira community maundu-ini
athani ndumuthamaga na ndungitaukwo niki tondu icio nĩ hitho ikoragwo ire cia Ngai. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Munene wa nyumba yake akimunengera indo ciake ciothe iria ari nacio aciorage. Amen. Akimunengera indo ciake iria ciothe ari nacio acirorage. Arikionereria kioria karora indo ciothe cia bũrũri wa Misiri. Na to bũrũri wa Misiri arikionereria uria akaroraga maundu mothe maria tuguthie na mbere ne kurutwo ni maandiko na kaiti theru wa muro withina. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. No urekagiriria no hotani kio gethina mbere na wikinya atiriri ati gwata hindi iria amutuire murori wa nyumba yake ri na wa indo ciothe iria ari nacio Jehova akirathima nyumba ya Mumisiri ucio ni undu wa Yusufu. Teke tobe tukinya mundu wa Ngai. Hallelujah. Amen. Henderia Patifaru anegerire Yusufu maundu maya mothe na akimwihokera ng'ombe ciake, akimwihokera mbũri ciake, akimwihokera mithabibu yake, akimwihokera urimi wake wothe. Kirathimo kia Ngai, Ngai agituma kugie kirathimo thiini wa muci ucio, kirathimo kironeka. Andu aria arathime kuria mathie kugia kirathimo. Uguo kirathimo gitikoragwo thiini wa bururi muna, kirathimo gikoragwo thiini wa mundu murathime. Hallelujah. Thank you Jehovah Ngai. Kirathimo kia Yusufu ona kirathimo ongerera Jakubu mahinda maria ari kwa Laban, athie kwa Laban indo igitherema, athie kwa Laban mbũri igitherema, athie kũu ng'ombe igitherema na indo nyingĩ igitherema. O nginya Laban akenje gwiciria ni hinda riake ria kurira mbũri na kĩ na maundu maria mothe endaga. No hitho yari ino kirathimo gitiari thiini wa Laban na gitiari thiini wa mbũri cia Laban, no kirathimo kiari thiini wa Jakubu. Oh, no taguo. Yusufu arikia gukinya kwa Patifaru, maundu makianjia kwagira, maundu makianjia yani maundu mothe makianjia guciara mahatha, mithabibu ikianjia guciara, mbũri ikianjia gutherema. Hitho ni atiriri guku ni gukire mundu murathime. Amen. Na uko Ngai akugomithania na mundu murathime. We wandikanaga gia na ngoro ya thayu, no agia na ngoro ya thayu, Ngai ni agukugomithania na mundu murathime. We wandikitwo ihinda rĩrĩ ria kwandikwo na ikarata mwandikwo, tondu ihinda ria kwandika ni riroka. No ni atiriri mundu wa Ngai we wa kirathimo. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Maundu mothe makigacira. Thengi ni tondu wa kiugo kia Ngai. Na kenjokera hau ringi na wikinya atiriri ati gwata hindi iria amutuire murori wa nyumba yake ona wa indo ciothe iria ari nacio ri Jehova akirathima nyumba ya Mumisiri ucio ni undu wa Yusufu. Amen. Tikemera kia mbura giokire gwituika riu ni magetha ukira uria maragethaga, no ni tondu thiini wa kundu guku kwina mundu murathime. Ndahoya nyumba yaku gutikanaga mundu murathime nigetha tume nyumba yetu ri ndathime. Ndahoya thiini wa mawira maku hatikanaga mundu murathime nigetha uture wira waku murathime. Ndahoya thiini wa maundu maria mothe wikaga Jehova Ngai arogutumagira mundu murathime nigetha tondu nao ti aingi matuko-ini maya turi, no utuike umwe we uraigua kiugo giki ati nie ndegwatira Ngai, riu nie ndegira nawe Ngai na nindetekia kuma umuthi nindacenjia mithiire yakwa, nindacenjia na nuramenya maundu maria urabatara ugie namo nigetha utuike mundu murathime kundu kurathime. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Nguga Ngai tu aromurathima. Na hau niho twakinyia muthenya wa umuthi. Uhoro wa mundu murathime kwa mundu utari murathime kirathimo ni kigiaga. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na ho twarikiria nacio indo ciothe iria ari nacio ikigia na kirathimo kia Jehova ona ire nyumba kana mugunda. Ithe noguo kiugo gikugaga. Thank you. Indo ciothe iria ari nacio ikigia na kirathimo ire mugunda kana ire nyumba. Ikaga Ngai mwega atia urotura tene na tene we wali na Yusufu. Mugunda gukigia maciaro,
mucio gukigia maciaro tondu wa hinya tondu wa unene wa Jehova Ngai. Ndahoya utuike wa kirathimo na nigetha utuike wa kirathimo haria kiugo gitukinyite na giturutite ane atiriri no nginyoge na ngoro ya thayu. Hau ndo mwenderona Jusufu aenaguo. Jusufu ndaratinda akimwira ko ni mundu ungi ingiathire okorwo ni menyane na muthinene wa thigari gana ingiamwira kwanza munene jaririria njokio bururi witu nie ni kwendio ndendetio nie ni kwendio ndendetio ni mwari wa nyina. Hau ndo mwari na Jusufu kuria aumite gutiramumakia kuria arorete nikuo kwina kirathimo giake. Uturaga na urorete na thutha niki kuria wekirwo turaga kuo niki mundu wa Ngai tatigana na kuu rora mbere kuria wendirio ri kuria wacambirio ri kuria wamenereirio ri kou tikuo kwari muthia rora mbere mundu wa Ngai na Ngai witu ni ekugia hamwe nawe ni tondu wa kumwitikira. Ngai twaturathime na twike wega maundu-ini mothe ni tondu wa Ngai. Thitwa ria Ngai rirogocwo. Amukira Ngai ndungata ya Ngai ni Wilson Nyaga ni ati ni ugite na uhotani ni ugite na wega wa Ngai na ni ugite na kirathimo kiria kiumanaga na kuri Ngai. Noranjira ati turirikane Shadi wa Nyaga tondu ni atigitwo ni baba wao. Thengio Shadi wa Nyaga, Ngai toro kurathima wi mundu tui na twendete na mahinda ma maritu. Ngai witu arokumiriria ithuĩ tabarĩra ya kiugo kia umuthi. Ngai tu aromiriria ngoro yaku na maundu mothe magacene tondu wa Ngai na twi hamwe. Morning Bishop ni wa Kabui. Ngai arotuteithia kugia na ngoro ya kuiganira ya kuiguanira tha. Ngai tu arogocwo. Wa mbere ni wega ti theru kugia na ngoro ya kuiguanira tha maundu-ini mothe tondu Rubeni aiguagira Jusufu tha na aturaga endaga kuhonokia moyo wa Jusufu. Ona Juda aturite ahonoketie Jusufu. Na ni tugathie na mbere na tabarĩra ĩno tondu kigono kirathie na mbere tukinyererewo ni hau hangi tutanakorwo twakinya wa faith. Praise God Bishop. Ngai ni mwega tondu mubango wake iguru ritu no nginya ugakinyanira. Kaba kumiriria ngoro Ngai kaba kumiriria ngoro ni tondu wa Ngai ni wa faith. Wa faith Ngai arokurathima na arogwika wega wikuria Kawangware naguo undu wothe weka na moko maku urogacira tondu kiugo kia Ngai keiga uria Jusufu ekaga na moko make ni wagacagira na ukarehe kirathimo. Ugo no tago gukugia thiini wa nyumba yaku na thiini wa muturiro waku. Morning Bishop. Umesoma kitabu gani? Ngai tu hamwe na ithuĩ nginya hindi ria kwagia na maundu maritu. Ni ani wina rumoro ati nginya hindi ria kwina maundu maritu mundu ria wihokete Ngai Ngai tu no akoragwo hamwe nake. Hatiri undu ngi Ngai tu aromurathima ndumiriri ni nyingi na mathama kwa ndio ni madengeretie na thengio ni tondu wa ndumiriri Ngai tu aromukinyiriria wega wake. Kigono kirathie na mbere no tugathie na mbere kwiruta horo wa ngoro eno no tugathie na mbere kwimathiria ugi no tugathie na mbere kwimathiria kiria gitumaga mundu arathimike nake Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Reke tucokerie Ngai witu ngatho. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twagutia na ni twakunenehia Mwathani. We watumire Jusufu endio o akirite o ahorereire. We watumire aurwo kanjo wake wa riri na wa goro o ahoreire o akirireirie. Ni maundu maingi twana aurwo ni maundu maingi twana tunywo ni maundu maingi twana menererio ni maundu maingi twana cambirio na ni kuingi twana endio ona kungikinya ti kwendio twendirio mwiri ni twana endio maundu-ini maingi twana endio kumeneka kaine twanendio gucambikaine twanendio maundu matiganite ona twana hana ta tugurikite toguo Jusufu agurikire nage ikoroka Misiri no ne kuri na undu mwe Mwathani ndagutiana ndakunenehia wi utathamire thiini wa Jusufu endio wa ikorokanirie na Jusufu Misiri no gitumetikireke kwa Patifaru no githie na mbere guikarania hamwe nake na ni atiriri ukireka undu wothe ekaga naguo kokagacira umuthi ni tondu wa weruta na kiugo giki Mwathani itikira kirathimo giaku kigie hamwe na ithui itikira undu wothe tweka na moko maitu kagacira thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo wa Nazarethi. Watwira indo iria ciari mugunda na iria ciari muci igithera mahindi ria kwaingiria mundu murathime na uko twagie na kirathimo na uko twatura tutari na uru ngoro na maundu mothe Jehova Ngai gukagia na kirathimo
kurutia go kwa Njata TV utheri wa rurire Njata FM wothe gukagia na kirathimo ari othe turutithanagia wira hamwe na ona director witu Mwathani gukagia na kirathimo na gukagia na wega waku thiino wa bururi witu Jehova Ngai gukagia na kirathimo na gukagia na wega waku naguo uruothe ugathie na mbere kuhinga na kurugamia tondu wahinya na uhoti wa guoko gwaku Ngai eka ugo Jehova Ngai ndahoya maundu mothe thayo bururi witu thayo kaunti ciothe thayo mabarabara maitu mothe thayo uruothe ukiriria kuhinga kurugamia nakio kirathimo kigie hamwe na ithui na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega we mutiri wa ngoro arotira ngoro yaku we mwihokwo ni aria thingu aroguteithia kumwihoka na ruo rweru wa kirathimo rurotherera ruikurukire ngoro-ini yaku na tondu wa muiyuro waruo ruguthererie o nginya haria kirathimo giaku ndungata ya Ngai kiri nie getwo Bishop Paul Njoroge Kimani ungenda twaranirie nawe kigo oro giothe kia Ngai 0707 andu manjira ni njugaga namba na ihenya riu miewe 0721 57 88 87 0721 57 88 87 nguga Ngai wa mwaro murathima nguga Ngai wa mwaro mugitira Ngai tu aromumenyerera tondu wa kuigua kiugo kia Ngai kirogarura ngoro yaku uhandike kwa Ngai no tuike wa kirathimo ni tondu Ngai ena hinya reke tuge twi hamwe naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na gwatane Roho Mutheru iroikara na ithuĩ riu ona tene na tene amen kigono kirathie na mbere tugomane muthenya wa rucio mathaa ta macio.